Maria tukuhariirie inorwaine. Lori ilikuwa kwa mwendo kasi sana. Kwa sababu mteremko ile ya nyuma ni kama ilikuja tu mbio na free gear. Sababu ilikuwa speed, ndio labda ipate nguvu ya kupanda mlima. Sasa katika harakati ya lori ku overtake gari zingine kwa huo mlima, haikuweza kurudi kwa barabara yake. Ikakuja direct kwa upande ya dereva wa gari letu. Andu 10 gukua mutino-ini wa barabara kaunti-ini ya Homa Bay. Ndudu ya maminista kuhitukia guthugundu gwa kigina kia waki riri githiite na mbere na gutetio. Na turagucorera mbica ya utiganu wa bururi wa Kenya na bururi wa Singapore uria president aratumira ta muhiano. Tariki ni 15 mweri wa Dithemba tugocokere ngatho cia mwanya ni kunyitana na ithuĩ na gũtwĩhokera mathaa maku tũkũmenyeria marĩa mothe mahanĩkĩte gũkinya ithaa rĩrĩ. Wangari wa Macharia nĩwe nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko. Gĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Tũkĩanjĩrĩria kanjũ ya honge iria ihutanĩtie na ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩria wa kĩhoto gũkũ bũrũri-inĩ. Rungu rwa ũtongoria wa mũcirithania mũnene nĩ irekereirie mwerekera wa hamwe wĩgiĩ gũthingatithia ũrũmĩrĩri wa mawatho ma barabara ta njĩra ya gũtigĩrĩra ikuũ makĩria mũrurumo-inĩ ũyũ wa thigũkũ itinahanĩka na ũhoro wĩgiĩ kũgathĩkwo kwa magoti ma gũthamathama ĩrĩ ta njĩra ya kũiga mĩhĩnga ya gũthũrima wagĩrĩru wa ngari na nginya nduthi oro hamwe na gũtũma maabitha IECC gũkorwo magĩthũrima ũrĩa mĩhang'o ya gũthingatithia mawatho ma barabara ĩratwarithio na mbere. Mamwe ma makinya maria kanjũ no yugĩte megũkorwo makĩoywo kuma haha gũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa thigũkũ ĩgakorwo ĩgĩkinya mũthia ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra ikuũ makĩria itinahanĩka kumana na mĩtino ya barabara. Rĩrĩ tũrikĩte mũrurumo-inĩ ũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ mohaga thabarĩ cia barabara merekeire mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Kanjũ ĩgiĩ ũkinyanĩria wa kĩhoto ĩrĩa ĩgiritanĩtie honge ngũrani ta magoti, borithi, wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, NTSA, wabici ya mũnene wa watho, ministry ya ũgitĩri na rũhonge rwa njera magomanĩte kwarĩrĩria njĩra cia kũnyihia ikuũ barabara-inĩ. We have lost breadwinners, we have lost family members, fathers, mothers, and children who have lost their livelihoods, and all this has adversely affected not only the seamless movement of people and goods across the country, but affected our economy as well. Honge ici ciguanĩire kũnyitanĩra gũthingatithia ũhũthĩri mwega wa barabara amu mĩtino mĩingĩ yumanaga na wagarari wa mawatho ta gũtwara ngari na ihenya ikiru, gũtwara ngari andũ marĩa rĩu ona kana kwaga kĩharĩro. We must observe road safety. We must observe the rule of law so as to avert traffic-related deaths and injuries and congestion during the festive season and beyond. Ũthingatithio ũyũ wa ũhũthĩri mwega wa barabara ũkwerekerio mũno kũrĩa kuonekaga mogwati ikinya rĩmwe arĩ kũgathĩkwo kwa magoti ma gũthamathama ma macira ma mahĩtia ma barabara. We will deploy mobile courts using physical and electronic means as a deterrence and enforcement measure with cross collaboration between the officers from the National Police Service, ODPP, the Judiciary, NTSA, Kenya Prison Service, EACC, and RSK. Mĩhĩnga makĩria no ĩkũgathĩkwo barabara-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ngari na nduthi iria irakinyanĩria ũkui irĩ na wagĩrĩru. Particular attention will also be paid to motorbikes violating traffic laws and regulations, including measures to streamline their operations. Also, not for now,
but for posterity. Na ruhonge rwa EACC ni rugutuma maabitha ao guthurima uria uthingatithia wa mawatho ma barabara uratwarithio guku wa Kenya makiurio gwithema na uhoro wa kuheana mahaki. The Ethics and Anti-Corruption Commission will deploy officers along major highways to monitor enforcement of traffic laws and deter corruption. Ruhonge rwa borithi rugite namba ciao ciothe cia thimu cia kwamukira riboti atari marihi igukorwo ire hingure kuri muingi niguo mamanyithie maundu maria matagireire maroneka barabara-ini. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Kogena kuo andu matanyihire 10 ni makuite na wangi 6 marahonie nguraro njuru kumana na mutino moru wa barabara uria urahanikire utukwa ukia umuthi itura-ini ria Kandongo guku ni gicigo-ini kia mbunge gia Karachuonyo ya ithwiro kuria kaunti-ini ya Nyamira. Andu acio aria ni a nyumba imwe maracemania na mutino uyu makiuma igongona-ini ria uhiki wa umwe wao kuria kaunti-ini ya Kakamega. Mwarikitwa mohoro gutuma ina wa Kihara yaratariria. Utuku wa gukia umuthi niguo andu 10 matete mioyo yao na wangi 6 marahonia nguraro njuru thutha wa mutino moru kuhanika itura-ini ria Kandongo gicigo-ini kia mbunge kia Karachuonyo ya ithwiro kaunti-ini ya Homa Bay. Mutino uria ukuruhanitie ngari nini muthemba wa Nissan na lori igiri riria maraumaga uhiki-ini wa umwe wao. Tulikuwa tunasafiri kwa gari ya Nissan 14 seater. Kama tunateremka chini kidogo kwa mteremko kabla kuingia mtoni alafu upande juu tukapatana na lori. Lori ilikuwa inaelekea upande wa Kisumu na sisi tunasafiri kuelekea upande wa Kisii. Lori ilikuwa kwa mwendo wa kasi sana, kwa sababu mteremko ile ya nyuma ni kama ilikuja tu mbio na free gear, sababu ilikuwa speedy ndio labda ipate nguvu ya kupanda mlima. Sasa katika harakati ya lori ku overtake gari zingine kwa huo mlima haikuweza kurudi kwa barabara yake. Dereva ambaye alikuwa na hilo gari ambaye alikuwa na Nissan ni mtoto wetu. So ikawa tumeanza safari kukuja. Tulipofika pale hakika tulipata kuelezewa na wale ambao walikuwa kwa sini ya kwamba kuna truck ambayo ilikuwa inatoka upande wa juu. Maana walikuwa wanatoka na chini wakipanda kwenda Kisii. Atandatu aya haria magite na nguraro njuru maguthukitio thibitari-ini wa Karachuonyo ya kianda tauni-ini ya Oyugis matanathaamirio thibitari-ini munene wa Nyamira kwamukira urigiti makiria. There were 6 who were injured and they were brought into our facilities. We stabilized them and then they were referred to Nyamira County Referral Hospital through the request from the medical team from the other side. That is what happened and I'm very sorry to the family. Tunasema pole sana. Huyu ambaye amefariki ni ndugu yangu ambaye namfuata na niko na huzuni sana, na hiyo taarifa niliweza kuipokea mwendo wa saa 1:30 hapo saa 2, na nilikuwa nimekaa na marafiki zangu na sisi tunakaa sehemu ya Busia. Tuliweza kusafiri usiku yote na tukaweza kufika kwenye ajali iliweza kufanyikia. Agikira uhoro uyu mukonde komanda wa borithi Karachuonyo ya ithwiro Laban Omor augite ngari ino iguthanite kiongo gwa kiongo na lori ino ya kambuni ya thimiti riria ndereba wa lori ino harageragia kuhetuka lori ingi. There was a lorry carrying cement towards Oyugis. Then the van which was carrying passengers was from the opposite side. So when the lorry was overtaking, he had to meet this van head on. There was no way he can escape because there was a ditch either sides. Now, during this holiday, we are asking our drivers not to be under influence. Whichever drug, whichever illicit brew, they should avoid that. Aciari eri ya muhikini amwe aria macemanitie na mutino uyu na gukua hau guku arumiriri kenda kanitha wa Adventist makirwo ni mioyo yao ana ao maria kwaya ya kanitha ucio. Ambao walipata accident ni watu wa kwaya yetu ya Ranganya SDA Church. Familia moja kwa maana sisi tuko pamoja kwa hiyo church. In fact ni familia cousins and wazewa. Makegirika mutino uyu andu wa family na maafitha a borithi morite matereba gukorwo na weigiriki riria mari barabara-ini. Tunaomba ni kwamba watumiaji wa barabara wawe waangalifu, ingawa naye na wale wanaangalia hiyo shughuli
wawe watu wa kusema uaminifu. Mĩĩrĩ arĩa makuĩte nĩ ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuo thibitarĩ-inĩ wa Rachuonyo taũni-inĩ ya Oyugis. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Thengio Maina nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nĩkuo bũrũri wa Singapore nĩ bũrũri ũrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Asia gĩcigĩrĩro-inĩ kĩa bũrũri wa Malaysian Peninsula, gatagatĩ ga bũrũri wa Malaysia na Indonesia na mũhuro wa bũrũri wa China, bũrũri ũrĩa ũtonga wa bũrũri kana GDP ĩkĩrũkĩte mabũrũri marĩa marĩ igweta thĩinĩ wa thĩ, kwa mũhiano bũrũri wa Ngeretha na nginya bũrũri wa Amerika. President wa Kenya, President William Ruto rita rĩngĩ augĩte itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wakũra na gĩkĩro gĩa Singapore na gũtiga gũtanĩrio na mabũrũri marĩa matarĩ matongu ma gĩtarũ kĩa Afrika. Mwandĩki wa mohoro ũgĩtwo Ikua Waboshi nĩ atũcorera mbica ya gũteithia gũtaũkwo makĩria nĩ kĩrĩa gĩtũmĩte bũrũri ũyũ gũkinya harĩa ũmũthĩ ũrĩ na kĩrĩa kĩngĩtũma bũrũri wa Kenya gũkinya harĩa bũrũri ũcio wa Singapore ũkinyĩte gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ. Bũrũri wa Singapore nĩ bũrũri mũnini mũno ũrĩa ũrĩ na aikari milioni 6 ũkĩringithania na bũrũri wa Kenya ũrĩa ũrĩ na aikari makĩria ma milioni 50 na ũrĩa kũringana na ndari cia mwaka wa 2019 cia World Bank Human Capital Index ũtarĩtwo ta bũrũri ũrĩa mwega thĩinĩ wa thĩ mĩrutĩre-inĩ ya wĩra. We have managed to develop Singapore in a pretty sustainable way, and we are one of the most livable cities in Asia. Nĩ bũrũri ũtarĩ mĩgũnda ona kana ũtonga wa thahabu, ĩndĩ ũtonga waguo nĩ wa kũganwo kumana na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya gũtwarithia na mbere, ta ũrĩa mũthathaũri wa mathabu Boni Mwangi aratarĩria. Bũrũri wĩtagwo Singapore nĩ kabũrũri kanini mũno, kena population ya 6.1 million, na ũgĩcompare na Kenya, population ya Kenya ni about 55 million. Uguo nĩ kabũrũri kanini mũno, it's about less than maybe just over 10% ya Kenya's population. Boni akiuga ũndũ wa mbere wa gũkũria bũrũri ũyũ wari kũhũrana na ungumania kũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩgitĩrwo nĩ thirikari kũhũrĩra marũrũ marĩa maumanaga na wanyitĩkana na ciĩko cia ungumania. That we have Minister Mwale very close to the Prime Minister wa Singapore. Aikorwo na suspicion ya corruption. Thirikari na the Prime Minister matia tuberia thirikari kumu protect. Oguo abirirwo ona commit suicide mwenyewe ndio kesi yari serious. Mitaratara ya ihinda iraya ya ũkũria wa bũrũri no ũndũ ũngĩ ũteithĩrĩirie bũrũri ũyũ gũkũra makĩria, gwakinya nĩ kwaga kwambĩrĩria tabarĩra njerũ na gũtiganĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ciatabanĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa na hau kabere. Mbeca iria cirathũkagia bũrũri ũyũ on so many projects ikajio tutirĩkagia tukajia, we have hundreds of billions twajitie kidia project ikoretwo 7 years 8 years ongoing na tirareka. Augĩte mwathanĩre wa bũrũri wa Singapore ũrĩ na ũtiganu mũnene na bũrũri wa Kenya, kũrĩa augĩte ũheani wa mawĩra thirikari-inĩ mathingataga gĩthomo na ũkaheo wĩra kũringana na ministry ĩrĩa ũratwarana na gĩthomo gĩaku. Andũ arĩa makoretwo makĩhaicio important positions thirikari-inĩ Singapore, the highly accomplished people. In fact, warora qualification ya mũndũ ona uteiguite ideas yake political positions ni kuona mũndũ ũcio qualified, and that's what we need. Kuona kambuni itiganĩte ikoretwo ikihinga iganda na gũthama bũrũri-inĩ, bũrũri ũyũ thengia wa kwaga mĩgũnda na gũkorwo ũtarĩ na andũ aingĩ nĩ warĩire mĩtaratara ya wonjoria na ĩrĩa icũngĩrĩirie onjoria kuma mabũrũri matiganĩte ma thĩ, kuona kũrĩ na rĩera rĩa wonjoria rĩrĩa onjoria aya marakenera kuona rĩtihinyagĩrĩria andũ na magoti. Most companies in the world, the top 100 companies, there is almost no country that is present in Singapore. There are smart people there. Na environment ya kuruta biashara is so transparent, so easy. Gwakinya nĩ ngombo, Mwangi akiuga mathabu ma thirikari makoretwo makionania mahũthĩro ma igũrũ mũno na gũtiga kĩgĩna kĩa ũkũria kĩrĩ kĩnini kana hatarĩ, kuona bũrũri wa Singapore ũkombaga mbeca cia ũkũria tu. Nĩ mũrakomba mwĩke atĩa? Augĩrwo ata Singapore makombaga thirĩ wa development peke yake, matirakomba mbeca cia kũrĩa. Mĩtaratara ya mwathanĩre bũrũri-inĩ wa Kenya
ikioneka kuriha mishara ya iguru makiria kuri atongoria iturwa-ini itiganite. Mishara iria Mwangi arauga ni minene ihuritwo maita ukiringithania na mishara ya Mukenya wa gikiro gia thi. Average governor athondeka mushara 74 times what the average citizen is making. Wara MCA arathondeka mushara 16 times what the average citizen is making. Nona disparity nene muno. Riu ningi wara that disparity ome multiply so many times to adoigi muno. Indi ona gukiri uguo, President William Ruto ni ahinyiriirie ari na itanya ria kugarura bururi wa Kenya na kuukuria na njira nene ya kuhanana na bururi wa Singapore. Kesho tunapitisha hazina maalum ya National Infrastructure Fund ambaye tutatumia kuokota pesa shilingi trilioni 5 ya kubadilisha hii nchi. Ndeto ino ya gutua Kenya ta Singapore ithiete na mbere gwikirirwo nganja ica ikuhi mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka agikirira ndeto ino nganja ripoti otairia muthathauri wa uteti na mwathanire ikuwa Bote ekiriire mukonde. Say that you are going to now look for money which are not accounted for under the budget. The budgetary process is a constitutional process. You must indigenize your problems. Your solution, sorry. Agikorwo mwina mathina ma muthemba wanyu kana ni economy yanyu murenda guthondeka ri no nginya ikure ki Kenya ndingikura gi bururi ungi wa Singapore. Nikio ndoiga iroto ici ni iroto cia maheni. Mothe kenda wa ikomini ati you have to think about it. Mwikare the muge, how do we get to Singapore? How do we position our country and what are the behaviors we need to have together to go to Singapore? Adui-ini ha Inoro TV tukimurika bururi wa Singapore. Ritwa riakwa ni Ikuwa wa Boshi. Thegi muno Ikuwa ni ripoti yo ni umwe wa maundu maria tuko tukereria thiini wa mohoro maitu ma Inoro thaa 3 thiini wa ndereti iria tugukorwo nayo. Kogene ko President William Ruto ni atugite Trufena Muthoni na ngereno ya HSC thutha ake kuhimbiria mutu kwa ihinda ria mathaa 72 akiaria thutha wa gucemania na Trufena uria no ukorwa miaka 22 kuria thingire-ini wa Iregi kaunti-ini ya Nairobi. President ni atugiritie mwiritu uyo ni wira wake wa guthaitira maria maturigiceirie. President oho ni amwamurite tafarothi wa uhandi wa miti itemine riake ria kuhanda miti bilioni 15 guku bururi-ini tugikinya mwaka wa 2032. Oho ni eriirwo gukorwo agithi thabari kuria bururi-ini wa Brazil iria atirire kumana na wagi wa besha. My dear. Yes. I do many things, but I don't want to try that. That one I leave it to you. Me, my job will be to cheer you on. Yes, break the next record and the next record and support us with the matters environment and all the good things that you are doing. Thank you. Okay? Yes. Great. Thank you very much. Yeah. Have a wonderful day. You too. And my very best wishes. Yeah. Good luck with all the good things you are doing. Thank you. Sawa sawa? Yes. Tuikirie ukinya hau tukinyete tuikirie na ripoti ya Trufena Muthoni ukinya kuria thingire-ini wa Iregi. Wona twacokereria tugathaige matambo-ini turacokereria na ripoti makiria. Mabura-ini maya ma thiguku reke tukenerere hamwe nawe guciarwo kwa Mwonokia witu Jesu Kristo tugikunengereria mwago mama wa thiguku uria tukuhaririirie muoyo murata wakwe muoyo wikenere na wing'aurire ukirorera thinema citu cia Christmas ni gwathakara muno guku na magemio maya mothe ma Christmas ndirenda unengere barathi nini. Wow. Reke mwago wa Christmas ukoihuririe thayo hamwe na gikeno nayo migambo mithuranire wega ma ikuinire nyimbo cia Christmas igitonya ngoro-ini yaku guguthuthira na gugucanjamura. Mwago ta uyu wa thiguku utangitigithiria gutire kungi ungiwona otiga guku gwa ceceni ya Inoro TV.
kila kitu na discount kibao. Hii festive season, Citizen Duka may come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com na ushop sai. Citizen Duka. Share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount. Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga family ikare ikenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Maximo Vocal Flour na gũtũtua na bemwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikenyere distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Niweharĩirie gũcenjia mĩtũrĩre na gũthondeka rũciũ rwa ũrigitani. Ukathika Institute of Business Studies utuĩke njorua ya thieta na kothi ya Perioperative Theatre Technology, utongorio thundũri-inĩ wa ũrigitani na kothi cia Health Records na IT, ũnyitĩrĩre ũrigiti na kothi ya Healthcare, na ũhonie na kothi ya Health Service Support. Tangĩkĩra maũndũ ma hi na hi wĩna ũmenyo wa Orthopedic Trauma Medicine, ũcenjie mĩtũrĩre na kothi ya Community Health, ũrehe ũgarũrũku na kothi ya Social Work na Community Development. Wĩyandĩkithie Oreu, Tibbs College, the highway to future success. Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Furori ti kindu, furori ti kundu, furori nĩ ithuĩ, nĩ niĩ nawe. Furori witũ rĩ nĩguo the crown of the mankind, kĩanjĩrĩria kĩa mũndũ. Furori witũ nĩguo koragwo na rĩki desert-inĩ oko mũtĩ ũrĩ Kĩturũkana. Furori witũ nĩguo koragwo na rũĩ rũrĩa rũnene mũno, kĩanjĩrĩria kĩa ruo. Ũngĩrora the larger Eastern Africa, tuge mabũrũri ta 8, no ithuĩ tũtarĩ twarũa bara ya civil war. We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Ezo cokereria gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũkĩra riboti ciĩgiĩ gĩthomo. Tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa aciari arĩa marĩ na arutwo arĩa megũkorwo makĩingĩra grade ya 10 marĩ na guoya wa ũkuithio mũrigo wa meharĩria ma kĩrathi gĩkĩ, kuona maretigĩra gũkorwo makĩrĩha bithi ya igũrũ na kũgũrithio indo iria igũkorwo ikĩgathĩkwo thĩinĩ wa ceceni ya gũthomithia mathomo ma mũtaratara wa CBC, kuona nĩo a mbere gũkorwo magĩkinya gĩkĩro-inĩ gĩkĩ na thirikari ndĩrĩ ĩraharĩria mathukuru maya wega kũringana na njĩra ĩrĩa mũrutwo athurĩte. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩaranĩirie na amwe a aciari na nyiti itemi igũrũ rĩegiĩ guoya wao igũrũ rĩa gĩthomo gĩa gĩkĩro gĩkĩ, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Gũkũ aciari magĩthiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo ciĩgiĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA, no maramakio nĩ ũrĩa arutwo ao makaingĩra kĩrathi gĩa senior secondary mwaka ũkĩte. Tondũ na idea ya pathway, it is
still very new kuri aciari na no new ona kuri cukuru na no new ona kuri arutwo. Computer lab, laboratory icio nĩ indo iria system ĩno ĩrenda. Koguo thirikari ĩngiũka no tukene na warimu makorwo makiongererwo tondu twathie junior school ni turakora twina shortage nene muno, ni turakorwo tukibatara arimu aingĩ muno. Arutwo aria mekite wega onao mari na guoya wa kiria magakora hau kabere na uria macagurite njira yao ya mathomo kuringana na mutaratara wa githomo gia CBE. Nitona nginya government ina nona nirarehe no ritu cio wa gutuma nginya tuone nima inacio na nitukuhota na nitugwitwo skuru iria si njega ni undu wake guthoma maundu maria turenda. Repeating a lot of practical stuff. Technology has to be used somewhere, you know, you can't just learn off books. We have to learn off information that the world itself has also learned, and that's mostly on the internet and also on other technologies, yeah. Anyiti itemi githomo-inĩ marenda thirikari kurekereria kigina kiria igayagira o murutwo kana capitation mbere ya cukuru ihingũrĩtwo Januari nĩguo aciari matigakuithio mũrigo wa bithi na kugura indo iria irabataranĩka makĩingĩra kĩrathi gĩkĩ. Aciari mena guoya tondũ nĩ system njerũ matuĩke kana mbeca nĩ ikũrĩhio nyingĩ kana ikũrĩhio nyinyi. Wa gatatũ tondu mathomo ma mena tofauti mathomo mangĩ nĩ ma practical, mathomo mangĩ maranidi nginya kundu gukorwo na workshop tondu andu nĩ magwĩka maundu technical. Koguo aciari mena guoya to marona ta mangĩthie metio mbeca nyingĩ muno nigetha mahote ciana ciao guthoma pathways iria makoingira. Aciari mari na guoya wa gukuithio mutharaba wa kwanjĩrĩrio kwa mĩako na indo cia rabu iria kuona kuringana nao cukuru ciaya gukorwo itari na kiria ciana igũbatara guthoma na kumahe capitation ana tungĩũria ithie na mbere na kuongerereka nigetha ciana icio ihĩtũkĩte igie na kanya ga gũthie na mbere na guthoma mathomo mau mao. Tukorwo na chance na ciana citũ cingire kũu thĩinĩ wa icio national schools na tondu turi county ino ya Kiambu ciana citũ citigakorwo atĩ nĩ cigũteo kũndũ kũnene muno because we have already passed and we thank God for that. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thank you Charles na riboti yo. Rĩrĩ arutwo arĩa marakorirwo makĩamũkĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa grade ya kenda nĩkĩo KJSEA merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya thukuru ũrĩa o mũrutwo gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa secondary ya igũrũ kuma tarĩki 20 mweri ũyũ tũrĩ. Aciari na nginya arutwo acio nĩ marahoya thirikari gũkorwo ĩgĩkĩrĩra thaĩri ya bithi nĩgetha mahoroherio marĩhi ma cukuru. Atore Joseph Wachira anatarĩria o aciari acio nĩ maroria arutwo gũkorwo magĩtũma thukuru kũringana na ũrĩa mũrutwo ahĩtũkĩte gũtekũmakania kana ararĩ thukuru wa mũingĩ kana thukuru wa mũndũ kĩũmbe. Rĩrĩa Kenya marathiĩ na mbere na gũkaya nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, aciari arĩa maraingĩria arutwo ngirĩndi-inĩ njerũ ya 10 marahoya thirikari gwĩkĩra thaĩrĩra marĩhi-inĩ ma secondary ĩno ya igũrũ. Subsidy gĩthũngũ ndiũĩ kana mamĩtaga subsidy no rĩu kĩndũ kĩngĩhota gũtũma bithi itũ yũke thĩ ũndũ mũciari angĩhota ku afford kana kuhota kũrĩra ciana ciake tondu nĩ ũgũkora ta rĩu ona ciana nyingĩ mũno rĩngĩ ihĩtũkĩte wega no kũringana na atĩ ciumĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku. Atigakĩongerere bithi o rĩrĩ tũrakĩambĩrĩria ũndũ mwerũ na nĩ ũkuona ciana nyingĩ no ikĩremererwo ingĩhoya andũ makorwo makĩrorwo mũno mwena wa mũhuko. Oho magĩthingata ũcagũri wa mathukuru maya wĩkwo kũringana na ũrĩa mũrutwo arahĩtũkĩte gũtekũmakania kana ararĩ thukuru wa mũingĩ kana kĩũmbe. Ũhoro nĩ atĩ gũtirĩ mwana private na gũtirĩ mwana public, mwana nĩ mwana koguo matũrorere hau na no tũigue tũkenete mũno ithuĩ tũrĩ ta aciari arĩa tũrathomithagirie private primary school. Ambacho kilinihimiza kuchagua path ya STEM ni kwa sababu nilikuwa na the interest of doing sciences. I want to do pure science because I want to be an orthopedic surgeon. So I think I'll be doing science, technology and computer.
Maritio ume cukuru-inĩ wa Kabati Flyover uria ni umwe wa mathukuru maria marekite wega kigeranio-inĩ kiu itemi mathomo-inĩ maya makigathĩrĩria mũtaratara mwerũ wa CBE. Out of these 57, 32 of them got exceeding expectation 1. Out of the 57, we also had another 12 learners getting exceeding expectation 2. 10 of them got meeting expectation 1, and 3 of them got meeting expectation 2. The input of the ministry was invaluable. Nĩ tondũ nĩ manatwĩta magatũthomithia ithuĩ enyewe, magathomithia arutani aitũ, ona aciari nĩ maragĩrio maũndũ-inĩ macio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kabati mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We wish you a Merry Christmas. Ho ho ho! Merry Christmas ya andũ aitũ. Nĩ hĩndĩ ndĩramũbangia ihinda rĩa kũmũrehera mũthĩ wa Christmas. No na kuri oguo-ri ni ngwenda kumuririkania ati Jesu aciarirwo muharati-ini magite kundu maria mwagiteithikira kuri hindi ikinyaga ugakona bata wa kindu muno ukaga ni tondu ciothe cioirwo tene na niguo ndukane kore handu ta hau-ri oya buroti yaku mwena wa kithioko eketanathira. Buroti ici ni cia 50 by 100 Jihorupa beka ithano kuma barabara ya Thika Garissa Highway. Thogora o buroti ni 145,000. Ukatugucokeria ciuria ciothe ungikorwo wina cio ofici-ini itu Eastern Bypass iguru wa Naivas ya Kamakis, third floor, room T7, 0704 000 111. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Murang'a County ehihi ni mwehariirie ni miaka 10 ya guikarania guguthomithia ona gukenerera miaka 10 ya Inooro TV o tugikungwagira uthii wa na mbere wa kaunti ya Murang'a. 021 ni nyumbani, we are coming live. Tunyititwo baru na njira nene muno ni Murang'a County Government tugikurehera Gikuyu Festival. Nani says the Fiesta Girl aka the Energy Queen. Tugakorwo twi nawe thiini wa tabarira ya mwigagaro o guku Murang'a. Yes, ona ni DJ Smalls gakorwo ndi guku Murang'a ni mweri 19 December. Eni tuma hau gutware mugithi extravaganza na Gikuyu Festival. Ita MC waku mugithi utagitigithia ugakorwo twi live
umatha inya cio utuko mpaka gaco tukiringithiria nyimbo ni njorua citu ta Waithaka wa Jeni gutuire gukiaga Gathe wa Njeri yabaitengegwa uine uruke Wanjiru wa Waya kuma wathie Kariuki wa Kiarutara Henry wa Weru Dennis Mutara Ngethe Steve negenaga ni uria ndaimereire gwaku Jeruthiga na Shiro Ann ngata yaku hana ya njuruyo amemereke Inoro FM na Inoro TV ona one magakorwo kuo Mwago see you at Ihora Stadium. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno ege gutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Ito cokereria tugutwara iharo-ini guku na kumenya uria maundu marigariura. Raia wa bururi turigainie wa Uganda Mande Bushendich niwe Miss Gane Alemayehu wa bururi wa Ethiopia mari hamwe ni marakorirwo makiandikithia rekodi njeru ya kurikia marathon ya kilomita 42 utha kuhotana ihenya riri riria rirahanyukirwo muthenya wa ira kuri mucini wa Malaga bururi-ini wa Spain. Bushendich arakorirwo akihotanira kana akihotana ihenya riu kwa ihinda ria mathaa 2 na dakika 6 na sekondi 7 guku Mukenya Mike Kipkorir akirikia ari wa keri akihuthira ihinda ria mathaa 2 dakika 8 na sekondi 12 na kiraia wa Norway Zerei Mazengi akaiganira na namba 3. Munene wa iretu Miss Gane Alemayehu na kirahotanire guku akihuthira ihinda ria mathaa 2 na dakika 42 na sekondi 43 dakika 2 mbere ya Mukenya Dorin Jerop ukuraia wa Ethiopia Alemetu Tariku na akiakirikia ari wa 3. de forma oficiosa. Y hay 23:43 para Miss Gane Alemayehu. Pues así porque lo llevo. Tugathina mbere na kukwira ateng'eri a bururi wa Kenya haria marakorirwo makinyita itemi thiini wa ihenya riu kuri bururi-ini wa Spain kumana na mathaa niho tukurikirie mathaa maitu kana mohoro maitu ma Inoro hwaini muthenya uyu wa Jumatatu. Mohoro mangi utamutuko megukinyira na cihada thaa 3 muthenya wa muthi gitago muriki wa mucoki nginyitira mundu witwo Mike Jenga uria ukora gicokereria kiumia twerekeire tuma hamwe na Liz Wangari ale mumemerekia witu na rũthiomi rwa tauri na njĩra ya ciĩko tucemanie cihada thaa 3.